Icera rĩa mũnini wa President William Ruto thĩinĩ wa kaunti cia Migori na Homa Bay nĩrĩonekanĩte gũtuthũra ũrugarĩ, ciũria na wagagu gatagatĩ ka mĩahũ ĩtiganĩte ya kĩũteti, ona thengia wa gũkorwo muoroto mũnene uma wa kũrugũria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Na ona gũkorwo ũteti wa mwaka wa 2022 ũronekana gũthiĩ na mbere na kwĩyarĩra, ndũmĩrĩri ya Ruto yuma ya kũrehe ũiguano na ũrũmwe gatagatĩ ka Akenya. Hiyo mambo ya siasa tulimaliza last year. Siasa ingine itakuja huko miaka 5 ijayo. Hapa katikati tuungane. Kiumia gĩthiru Ruto nĩanyitire ũgeni President Uhuru Muigai wa Kenyatta na Raila Odinga gwake mũciĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie woni ũtiganĩte wa kana kũrĩ ũndũ ũngĩkorwo ũgĩthugundwo wa kĩũteti gatagatĩ ka aya atatũ. Tumesema hatutaki tena siasa ya chuki na kugawana na siasa ya ukabila, hatuna haja nayo. Na ngwiciria icera rĩa deputy president ona rĩo ngwiciria nĩ rĩrakorwo nĩ rĩrongoreirie mũno gũkorwo rĩgĩ solidify kana gũ solidify handshake kana gũthondeka handshake ĩrĩa yanyitanĩirwo nĩ Uhuru Kenyatta na Raila Odinga. Gĩcunjĩ kĩnene gĩa atongoria a mwena ũyũ matinakinyia mĩcemanio-inĩ ya Ruto, ona gũtuĩka thĩinĩ wa kaunti ya Migori Gavana Okoth Obado nĩwe wamũkĩrire Ruto. Ataaramu a kĩũteti makiuga atĩ itua ta rĩrĩ nĩ rĩa gũcokia bũrũri thutha. Si munaona hata Agwambo amekubali tushirikiane. Sasa kama Agwambo amekubali tushirikiane, wewe ni nani hapa katikati kutuambia ya kwamba hatuwezi kushirikiana? Abunge arĩa twĩ nao nginya kuma gĩcigo kĩu kĩa Nyanza nĩ magĩrĩirwo nĩ kũmenya ona angĩkorwo Ruto we mwenyewe nĩ arethera kura na nĩ arageria gũthiĩ akĩendagia nĩgetha akarũgama gĩtĩ kĩa president 2022, kahinda-inĩ gaka we aikarĩire gĩtĩ kĩa deputy president of the Republic of Kenya. Koguo nĩ magĩrĩirwo nĩ kũmũhe gĩtĩo kĩu, mamũhe mweke ũcio athiĩ kũu Nyanza maumĩre. Kahinda-inĩ oro kau ndũmĩrĩri kuma wabici-inĩ ya Raila Odinga yugĩte atĩ we ndagwĩkuruhania na ũteti mbere ya mwaka wa 2022, ĩndĩ ekũrongoreria kũruta wĩra ũrĩa araheirwo nĩ ũrũmwe wa Afrika. Raila Odinga we mwenyewe niwe ũgũtua itua kana mandate yake yarĩkia kũrĩka kahinda karĩa etwo wĩra ũcio nĩ African Union, enda gũcoka bũrũri-inĩ nĩgetha oke arũgame gĩtĩ kĩa president, it is up to him. Ngĩribotera mũtambũrũko wa mohoro ma Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.